Reke ndonye kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ĩtokoretwo twaruma kana twarumirwo tĩri ũyũ. Na ũririkane tĩri ũyũ tũgĩtangatha nĩ mũrume na kĩrĩa gĩkahandwo nĩ gĩgakũra. Ĩtiguo twaugire na gĩciare. Mwathani wa muoyo njiguĩra tha. Twaugire gĩtigakũra. Thank you. Wĩhũrĩre rũhĩ akorwo nĩ waririkana ũguo. We said tĩri ũyũ nĩ mũrume na kĩrĩa gĩkahandwo kuo gĩtigakũra. Kũmera no kĩmere, ona no kĩoneke ta kĩna riri, ona no kĩrĩmĩrwo, no ma nĩ atĩ gĩtigakũra, gĩtirĩ maciaro gĩkarehe. Ũmũthĩ ndoka kũmwĩra atĩrĩrĩ, tondũ ngwakĩra mũthingi-inĩ ũcio noho ndĩragera, ndoka kũmwĩra God is not wicked. God is not wicked. Ngai ti mwaganu. Mungu sio tapeli. That's my message for you today. It might be wide, tondũ nĩ ngwaka mũthingi wayo mũno igũrũ rĩgiĩ seed, toguo twaugire kĩrĩa gĩothe gĩkahandwo. Remember in the book of Galatians chapter 3, the chapter what? Chapter 6. The Bible says, whatever you sow, thou shalt reap. Te kĩrĩa gĩothe ũkahanda nĩ ũkagetha. But we found a definition ya atĩ kwĩna indo hande citagakũra, tondũ tĩri-inĩ ũcio nĩ kũhanda indo njũru. Na tũkĩiguanĩra na inyuĩ atĩ kũrĩ andũ matakona magetha gũkũ thĩ. I came to warn you, and I came to teach you, and I came to educate you. Na ngũmenyithie thiri ya failure. Thiri ya failure nĩ kũhanda kĩndũ kĩũru. Andĩka korwo nĩ wandĩkaga. Thiri ya failure nĩ kũhanda the wrong seed. Kũhanda the wrong seed. Ndĩkũmakania kũmĩhandĩra UK kana ũkũmĩhandĩra Nyathũna kana ũkũmĩhandĩra Amerika kana ũkũmĩhandĩra Jerumani kana ũkũmĩhandĩra Kaimbaga. Mbegũ njũru nĩ mbegũ njũru tondũ tĩri nĩ ũmwe. Ũngĩkahanda mbegũ njũru ũgaikara ũĩ no ũkũfail, na effort ciothe cia kũhanda mbegũ njũru igatuĩka bure na ituĩke cia gũteangwo. Listen to me. Ndagweta kũhanda mbegũ njũru because the Bible says, Galatians chapter 6 verse 7, ndũkanaheneke, Ngai ndanyũrũragio. Kĩrĩa ũkahanda nĩkĩo ũkagetha. Ndũkanaheneke, Ngai ndanyũrũragio. Akorwo Pastor Mũrĩithi nĩ ũrĩ speed nĩ ũngĩthomete kabasi kau. It is always good when I mention the scripture, just open it. We may read, we may not, but it's good to be equipped. Mũtikanahenio, Ngai ndangĩnyũrũrio. Amu kĩndũ o gĩothe kĩrĩa mũndũ ekũhanda nokĩo akagetha. Nokĩo akagetha. Kĩrĩa gĩothe mũndũ ekũhanda nokĩo akagetha. Then Hebrew chapter 10 verse 6. No, 6:10. Hebrew 6:10. Amu Ngai ndagĩte kĩhoto. Amu Ngai, na no nyende haha tũrore na scripture ĩno, no nyende tũmĩrore na version tofauti. Akohe mũndũ na Biblia gĩthũngũ na hingũre, akohe mũndũ na King James na hingũre, akohe mũndũ na American Bible na hingũre. I want us to see in different versions the meaning ya scripture ĩyo. Koguo nĩ ngwenda kuona arĩa mahũthĩraga gadgets. Rora Ahebirania 6:10. Biblia yakwa rauga atĩ God is not wicked. Ta nĩ nyone ya mũndũ ũngĩ rauga atĩa? For God is not unjust to forget your work and labor of love which you have shown towards his name. Igua, for God is not unjust to forget all your labor. Ngai ti unjust. Oguo hau nĩ twoga na version ĩngĩ. My version read, God is not wicked to forget. And his Bible says, for God is not unjust. Any other version? God is not unfair. Munyita version icio nĩ cigana? Unfair. Igua hangĩ hauga, for God is not unfair. Rĩu twĩ not wicked, na nĩ tuonete not unfair, na nĩ tuona not unjust. Ndikana he mũndũ na version ĩngĩ. Ehe. For God is not unrighteous. Hayayaya. Na njĩra ĩyo yothe ya Gĩthwaĩri, arĩa mena Biblia ya Gĩthwaĩri inasema nini? Ya kwamba Mungu sio tapeli. God is not a conman. Tapeli. It's not a conman. Ya Gĩkũyũ yauga atĩa? Tondũ Ngai ndagĩte kĩhoto. In another version ya Gĩkũyũ ya kĩhoto nĩ atĩa? Kwaga kĩhoto. Ngai ti mũtunyani. Na a version ti mwĩĩ. Version ĩngĩ ya Gĩkũyũ, Ngai ti mũhenania. Ngai ti mũtunyani. Ngai ti mũrĩa ng'oro. Good. Mũrĩa ng'oro nĩyo version njega ya tapeli. Tapeli, mtapeli na Gĩkũyũ nĩ mũrĩa ng'oro. Ngai ndarĩaga thithino ene. Atĩ no ariganĩrwo. Na nĩ nyunjũkire kwĩra ũguo tondũ mũcokete gũkua ngoro nĩ tũndũ tũnini. Biblia ĩrakwĩra Ngai ti mũrĩa ng'oro, atĩ no ariganĩrwo nĩ kaũndũ kanini ũrĩ weka. However little. O kaũndũ karĩa ũrĩ weka we, o ũrĩa kaigana kega. Ngai ti mũrĩa ng'oro ariganĩrwo. Kanda ngĩrĩgĩte kũnjĩra mĩaka mĩthiru ũguo atĩ we nĩ atigire kũhoya. Ngĩmũria nĩkĩ? Kĩnjĩre tondũ akĩhoya rĩ, atĩ onire Ngai takoragwo ena gatuthipiki ũguo kanua atĩ ũgenge eh eh eh. Yani andũ nĩ funny, atĩ onire tathi mbere ya Ngai kwĩra Ngai, baba nĩ ndoka mbere yaku gũkwĩra maga, atĩ Ngai ge eh aha eh agĩtiga. Ngĩmũria nĩkĩ kĩngĩtũma Ngai akorage gwĩtĩkia ũguo, atĩ tondũ ndathi kũmũririkania marĩa ndaneka, atĩ akĩona Ngai nake tangĩmũririkania marĩa moru aneka. Ti arĩkia mwĩra, oh, wandirikania ũkeca, wanathiĩ makurusedi, wanathiĩ ĩng'ania nake wanacambia, warega kũngwetera nĩkĩ? So ngoro-inĩ cia Kristo aingĩ nĩ irĩ thĩna ũcio. Even if now we go before God to pray, some amwe ao nĩ mendeirio guilt ya maũndũ manekĩka in their life. No mũthĩ nĩ ndiramũhunjĩria, ndiramũbundithia kahora, mũinũke mwĩ free, mũinũke mũrĩ andũ free. Biblia yauga atĩrĩrĩ, ndũkanaheneke, Ngai ndanyũrũragio. Kĩrĩa ũkahanda nĩkĩo ũkagetha. No ona angĩgakorwo kwĩna mbeũ njũru wahandire rĩ, ona angĩgakorwo umĩte famĩlĩ cianahanda mbeũ njũru rĩ, ona angĩgakorwo tĩri-inĩ kwĩna mbegũ njũru rĩ, nyita haha. Ndakũra nĩ maũndũ merĩ mangĩkũima magetha. Wa mbere kũhanda mbegũ njũru, andĩka. Wa kerĩ kũhanda mũgũnda mũru, the wrong ground. The wrong ground. Kaini nĩgetha erwo kĩrĩa ũkahanda gĩtigakũra, nĩ tondũ tĩri-inĩ ũrĩa arĩmaga noguo oire akĩhanda kĩimba na akĩhanda thakame. Look now, nĩ anyita kĩimba kĩa mũrũ wa nyina Habili, agĩikia tĩri-inĩ ũrĩa arĩmaga na thakame yake no kuo ĩrĩ. Rĩu Ngai agĩkĩmũdinaĩ, we nĩ wethũkĩria tĩri, rĩu tũgweterera kĩimba kĩaku kĩmere ũkĩgethage kĩo. Na tondũ kĩimba gĩtimeraga nĩ kũbutha kĩbuthaga rĩ, seed yaku nĩ yathũka na nĩ yathũkia ground. Koguo nĩ twĩna watho ugĩte kĩrĩa gĩothe mũndũ akahanda nĩ akagetha rĩ, principle ĩyo nĩ yatuĩka broken. That's why sometimes we are busy for nothing. Ona Ngai akũrorete gũkarigwo, what are you doing? You are too busy. Nĩguo wĩrutanĩirie, but doing the wrong thing. Nĩ ũrahanda mbegũ njega no tĩri nĩ mũru. Ũtananjia kũhanda mbegũ ĩyo njega nĩkĩ kiuma kĩhande kuo mbere? Ũngĩhota atĩa kanua o karĩa karaire gagĩcambania noko ningĩ gatumũka gũthaitha Ngai? O kanua karĩa scandalous, o moko marĩa mararĩhire mũndũ akoragwo nomo manyitĩte mũhothi, o moko marĩa maragũrire ndawa na ũrarĩha ndagĩtarĩ kũruta ihu nomo ningĩ mena taithi ũkĩte ũguo nomo. No frustration ĩrĩ oguo gũkũra kũrahũrire mũndũ ũngeta ũguo kũrahihinya nokuo kwĩna ndarama tendi tigakuga nĩ na nokuo haha nĩho confusion yũkagĩra. Na nĩgetha thiri ĩno ngũhumbũrĩrie tondũ mũthĩ ndigũkũhunjĩria mũno. I want to take a very little of your time. I'll take you to Job 22 verse number 21. Maũndũ marĩa we ũngĩhota kũgarũrania waneka we mwene, wanekwo we mwene, kana wakorire mekĩtwo. Tondũ ũhoro-inĩ wĩgiĩ ngoro ya mũndũ, Ngai nĩendaga ĩkorwo ĩ free mũno ĩkĩmũtungata. Na nginya ũngĩkorwo na ngoro ĩ free, ngoro na mũnjigue, mũnjigue na mũndore, akorwo kwĩ wĩra ũrutagwo mũingĩ wa tũhũ nĩ akristiano arĩa me ngoro njũru, ona mangĩheana kĩ. The Bible says mũndũ wothe wa ngoro ya ngũrũ nĩ kĩndũ kĩ magigi mbere ya Ngai, ona kũngĩnyitwo no moko ndegũtũra atarĩ mũherithie. Na nĩkĩo maandĩko ma Ngai maugaga ũgĩthiĩ kũrĩa gĩathĩ, nĩwona sacramenti ĩno twamũkagĩra haha, atĩ ũkorwo ũrekanĩire na mũndũ ũrĩa mũmenanĩte. Ũtanamũka kwamũkĩra tu, forgive somebody before you receive the bread. Atĩ na kwaga gwĩka ũguo rĩ, nĩ gũtũmĩte aingĩ mamoce, ona aingĩ nĩ makuĩte. Ona aingĩ nĩ makuĩte. This means most of us are busy doing nothing. The reason why failure is the order of the day. Ona ũthiĩ thabarĩ nene, no ũrĩonera mĩnyamaro kuo. Thĩna nĩ kĩ? Either nĩ mbegũ njũru kana nĩ tĩri mũru. Harĩa ndĩrahanda nĩho horu, kana kĩrĩa nguĩte nĩkĩo kĩũru. Mũthenya wa ũmũthĩ tũtanauma nyũmba ĩno nĩtũkwĩra Ithe witũ atũgarũrĩre mbegũ Oh, yes. na atũgarũrĩre tĩri, nĩgetha tũtikaruta wĩra wa tũhũ hĩndĩ ĩngĩ. Ndahara context-inĩ yakwa na Kaini na kũhanda na kũhandũra. God is not wicked, na ndũnandĩkĩrie gũthoma na Gĩkũyũ handũ hau tũtanathiĩ hau hangĩ. Amu Ngai ndagĩte kĩhoto. Ngai ndagĩte kĩhoto. Ndangĩriganĩrwo nĩ wĩra wanyu ona wendani ũrĩa muonanirie nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake. Amba ũtige Pastor Mũrĩithi gũthoma in plural. Niĩ no nyende tũcokere thutha waku na twarie ĩrĩ singular, mũndũ auge hake. Kei tuge thutha wa pastor. Amu Ngai ndagĩte kĩhoto. Amu Ngai ndagĩte kĩhoto. Ndangĩriganĩrwo nĩ wĩra wakwa. Ĩtĩkĩra gwĩkĩra volume, ĩtĩkĩra gwĩkĩra volume, ĩkĩra oomph. Ndangĩriganĩrwo. Atĩrĩrĩ, kana ndũrĩ kawĩra hihi? Nĩkĩo ũrona ũrauga wa wĩra wakwa kona Ngai tangĩkona, ũrĩkũ? Wĩra waku ũrĩkũ? Wa gũtinda toro mithe gĩthiĩ na mbere. Wa gũkũmithia kĩndũ kĩa mũhothi gĩkĩhĩtũka. Ti Peter, Peter katika jina. Ĩkorwo mũna kĩndũ kĩa mũhothi gĩkĩnengererio ũguo akauga, baba, ndatha kĩondo gĩkĩ. Nĩ ndagĩathana kĩnjigue gĩtigokĩre mwena ũyũ. Rĩu yaho ũkiuga Ngai ndangĩriganĩrwo wĩra waku. Ũhoro ndĩramũbundithia nĩ ũhoro wĩna mĩaka mĩingĩ mũno. Na nĩ ũhoro ndĩũhunjĩtie mĩaka mĩingĩ mũno. Nginya hĩndĩ ĩrĩa ngwatanĩro cia gĩcagi ciabangagwo kũndũ ũkaigua amwe moria kũu tũrathiĩ gũikara kũ. Yatwarwo kũu tũgaikara kũ. Nĩ tondũ gũtirĩ itĩ, nĩ kwa mũndũ ũtaikaire wega. Na no mũrĩre gĩtheri. Na ndikũmũhitha, na ndĩmũcokerere o rĩngĩ. Maitho ma andũ a thĩ ĩno matienda kĩndũ kĩhĩnju. Na andũ a thĩ ĩno matiendete mũndũ ũtarĩ. Ona nginya ithuĩ ahonoki, ndaimono ĩyo ndĩrĩ yatũrekia. Ngwatanĩro no ĩtio kwa Nyaruai wone andũ othe nĩ matĩra nuthu kana thiri kuota andũ mararĩ busy. Reke ĩtio kwa Mwati tondũ nĩ moĩ nĩ kũrĩkorwo nyama na mwaca na mũcere wari wa biriani. Rĩu na ũkĩinwo wonaga maitho mao andũ matiraroria tũkĩrĩma-inĩ tokorwo ũteithio wao umaga ritho rĩrorete riko kũrĩa mũcere ũriuma. Na tiratira maitho na igũrũ mararoria na kũrĩa mũcere wao umaga. Ũcio nĩ mũtugo wa andũ a thĩ. Koguo rora mũno haha ũkĩra Ngai ũguo. Tondũ Ngai tũgĩtũtware. Amu Ngai ndagĩte kĩhoto. Amu Ngai ndagĩte kĩhoto. Ndangĩriganĩrwo nĩ wĩra wakwa. Na wendani ũrĩa ndonanirie nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake. Amen. Ngai, amen. Amen. Rekei tua ithenya rĩrĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa aitũ maumire Kenya magĩthiĩ mabũrũri ma na nja magacarie. Marutaga wĩra mũthenya na ũtukũ kũngĩmanyarairwo nĩ ndũrĩrĩ ciakuo tondũ wa ngothi cia mĩĩrĩ yao ona nĩ ũndũ wa ũritũ wa nĩmĩ ciao. Amwe nĩ frustrated, angĩ marĩ gwĩta mangĩoya moko mainũke, angĩ matirĩ tigiti, angĩ nginya nĩ ahũre mĩĩrĩ na gũkũ kwa Arabu, angĩ nginya no akiuma gũkũ arĩ mwarimũ wa kwaya, arĩ mũini, nĩ atungatĩte kanitha, nĩ ahataga kanitha, nĩ athiaga ngwatanĩro, nĩ anyitanagĩra na arwaru, nĩ athiaga kũrĩmithia arĩa arwaru, nĩ athiaga kuona arĩa arwaru thibitarĩ, nĩ arutaga mbia ciake agateithia. Oroto kamere mwe uge nĩ ũndũ Ngai ndagĩte kĩhoto. Ngai ndagĩte kĩhoto. Ndangĩriganĩrwo nĩ wĩra wakwa. Ndangĩriganĩrwo nĩ wĩra wao acio tũrahoera. Ona wendani ũrĩa monanirie nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake. Ona wendani ũrĩa monanirie nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake. Nĩ mũrĩ aciari inyuĩ? Mũko na wazazi? Tuko nao. Ithe ndũĩ kũrĩa marĩ? Ithe matiamũciarire. Na mĩnyamaro. Na matiamũragire. Nĩ mũkwenda makue matonete maciaro mau? Aca. Rĩu nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩ, wĩ ũngĩrathimwo rĩ, ithe to wambararie maica ma mũciari ũcio. Mũrũ wa nyũkwa angĩrathimwo rĩ, ithe to wambararie kwanyu. O rĩu kũroneka ta kwĩhokomanu rĩ, o rĩu kũroneka ta gũtarĩ kĩrĩgĩrĩro rĩ, ririkania Ngai wĩra wa mũciari na uge nĩ ũndũ Ngai. Amu Ngai ndagĩte kĩhoto. Ndagĩte kĩhoto. Ndangĩriganĩrwo nĩ wĩra wao. Ndangĩriganĩrwo nĩ wĩra wa aciari acio. Ona wendani ũrĩa monanirie. Ona wendani ũrĩa monanirie. Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩake. Nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake. Ũcio nĩ ũndũ mũiganu Ngai gũtũrathima nĩ ũndũ wa aciari acio. Tondũ God is not wicked. No aririkane mĩnyamaro ya mamu wanyu iki tu akwambararie nĩ ũndũ wa ũguo. Amen. Na Mungu sio tapeli, ati sio nini? Ngai ti mũitũ. Aca, ũyũ no mũrute wĩra nake akũhiũrie. Ũyũ na mwĩranĩre wega kandiru gaka twathiĩ nĩ ngiri na twandĩkanĩre twathiĩ gũthũkũma ngiri 50 ciakwa nĩ 25 ciake nĩ 25 na tondũ nĩwe wĩkaine aneo ahihinye thimũ ruo totia na acenjie raini na ehore biũ na ũhoro ũcio ũthire tondũ ũyũ nĩ mũndũ ũyũ no mũrute nake na mwĩranĩre mũrigo ũrĩa ũroka ũragayanĩrio thĩ mũndũ nuthu nuthu oe mũrigo wake mũrigo wakinya auge wĩ tokonyo aũrorie kwao. Ũyũ ũyũ akwĩre ndwara gwitũ na niĩ ndũ ĩngĩ ngagũtwara kwanyu mo mũtware kwao mũtinde gwakinya hĩndĩ ya gũgũtwara kwanyu akwĩre ABC. Ũyũ no akwĩre ũmũinithie rwĩmbo agakũinithia rwaku mwaina rwakinya rwaku akwĩre nĩarorire mĩmero ena ngaĩ ena nginya ngaĩ ũyũ koguo rwaku ndegũkũinithia. Ũguo nĩguo andũ a thĩ mahana no Ngai ũrĩa wĩ igũrũ maandĩko mauga amu Ngai ndagĩte kĩhoto. Akorwo wanekĩra Ngai ũndũ rũgama na magũrũ maku. Kama ushatumikia Mungu simama. I want us to do this declaration. Amu Ngai ndagĩte kĩhoto. Ndagĩte kĩhoto. Ndangĩriganĩrwo. Ndangĩriganĩrwo. Nĩ kũrĩa nyumĩte. Nĩ kũrĩa nyumĩte. Mĩnoga ndananoga. Mĩnoga ndananoga. Ona gũkũmwo. Ona gũthinĩkanio. Ona kũrumwo. Ona gũcambio. Ona kũrarĩra. Ona gũkua ngoro. Ngai ndagĩte kĩhoto. Na ndangĩriganĩrwo. Tondũ we ti mũndũ. Ndangĩriganĩrwo. Nĩ wĩra ũcio ndanaruta. Oke andathime. Oke ahonie. Oke ahonerie bũrũri. Oke ahe bũrũri thayũ. Oke ahonie economy. Oke atũingatĩre COVID. Oke atwehererie ũteti mũũru. Oke atũrathimĩre makanitha. Oke atũrathimĩre ciana. Ngai ndagĩte kĩhoto. Mpe makofi Bwana. God is not corrupt. Amen. You may be seated again in the presence of the Lord. Hallelujah. Ndangĩriganĩrwo. Kĩrĩa ngwenda gũgũkania no kũkahanda kĩndũ kĩega handũ horu. Na ngũkwĩra kahoro tu ta mũthuri, ndũkanahande kĩndũ kĩega handũ horu. Kaini arumwo nerwo kĩrĩa gĩothe ũkahanda Gĩtigakũra na gĩtigakũhe maciaro. Ona nĩ kaba Ngai angĩamũgiririe kũhanda mwĩre ndũgacoke kũhanda mũthuri ũyũ. Ndanamũgiria. Angĩamũria we usirudi kupanda na kupalilia na kulima. Ndanamũgiria mau. Amura we endelea kulima. Endelea kupanda, lakini utakachokipanda hakitakuwa, hakitakupea chakula, hakina mazao, hakitamea, na kikimea hakitazaa. Rĩu andũ aingĩ tũikarĩte thĩ haha nĩ busy kupanda, kupalilia, lakini hakuna mazao. Today is your day to remind God. Tũmawega tũnini waneka, nĩgetha hangĩkorwo he mbeũ njũru ĩtindĩkagĩiria. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, mũhuri nĩaumagarire, na haha nĩngũhiũha hiũha tondũ he handũ ndĩrenda tũtonye tũtanauma. Mũhuri nĩaumagarire, akĩhanda mbeũ, na rĩrĩa ahandaga mbegũ imwe ikĩgwa rũnyanjara-inĩ, iria ingĩ ciagwa rũnyanjara-inĩ ikĩaga tĩri na ikĩaga bataraitha ikĩũma. Nacio iria ingĩ cikĩgwa njĩra-inĩ, cikĩrangwo nĩ andũ na ikĩũnganio nĩ nyoni ikĩrĩo. Nacio iria ingĩ ikĩgĩa mĩigua-inĩ. Listen to me. Ciagwa mĩigua-inĩ ikĩhatĩkwo nĩ mĩigua cikĩhoha. When I'm preaching now, I know we have very busy people here. No mbegũ nyingĩ mũhandaga na maũndũ maingĩ ma mĩhang'o ĩrĩa mũhang'agio mũthenya, Shaitani nĩamĩkire sure ĩrĩkoragwo ĩrigicĩirio nĩ mĩigua, nĩgetha ĩtindĩkwo nĩ mĩigua na mĩigua ĩmĩthiĩke nginya ndĩkone destiny connectors. Don't know whether you are getting me. Ũtakĩrĩ kĩndũ kĩũru to ũngĩrigicĩrio nĩ irimũ theri hau ndũkauma. Na ũrorage biũ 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 nĩ arĩa makũrigicĩirie. Look who are your friends. Okoka yu ũguo tũcire. Ka pastor tũthiĩ ũguo tũkĩaragia. Ndirĩ andũ ndĩrenda kũhũthia. No rĩu ngũkwĩra atĩa? Jesus, how do I put it? Ũkamagida. Nĩ nginya ũrorage ũhandĩtwo ha na wendaga gũtuĩka kĩ. Kanda ici rĩ, ĩno nĩ ya nduthi, ũka haha. Ĩno nĩ ya nduthi. Wahũra kware na haha kamae. Koguo na korwo aumĩrĩte na igũrũ nĩ ũndũ wĩna hinya. Atindaga kũrĩa thĩ biũ. Aumĩraga hwaĩ-inĩ. Ũyũ nĩ ibici. Aiyũragia harĩa kĩhunguro. Akĩo aguthaga thimũ. Na magide haha, na aya nĩ warata ake, atĩ na nĩetĩkĩtie Ngai akahikio nĩ mũthũngũ. Arora arĩa aceraga nao, no akahikio nĩ mũthũngũ. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, tondũ mahinda matarĩ na ũyũ mena ũyũ rĩ, na rĩrĩa matarĩ na ũyũ ekwa ũyũ rĩ, rĩrĩa matarĩ na ũyũ mena ũyũ rĩ, gatagatĩ ka arata aya na kamũthiũrũrũko gaka rĩ, mũthũngũ akauma ha, akagera ha. Nĩ wega ũrorage maũndũ marĩa wĩciragia na harĩa ũkoragwo. Mwana matiratwara na kĩoneki gĩaku na harĩa ũkoragwo, tiga kũmena andũ arĩa no hũra we. Wa andũ matimenagwo mũno kũrora aroraga, ũkarora kũrĩa athiaga. Ai, Wacira ndakandwara. Kũrĩa nyendaga gũthiĩ. Ai, komanda. Ũkĩrĩ mũndũ mũkĩaria nake nginya kĩoneki kĩrĩa wĩnakĩo wamũgwetera make, wone nginya aikarire ĩ. Ũrigwo na noe tũrathiĩ nake ũyũ. Ũramũhe kĩoneki ũkona aikaire. Ha? You know what will happen? Andũ aya makũrigicagĩria, they surround you, they deny you a chance of a destiny connector. I don't know how they get me. Makũrigicĩria ũguo nĩ makoima chance ya harĩa destiny connector gakuo nĩ. Haha twĩna sister Zaweria. Zaweria arutaga wĩra airport. Na rĩrĩa atarĩ airport e mĩkawa-inĩ. Koguo andũ athũngũ acio nĩ monanaga na no Zaweria rĩrĩa yothe arenda gũtuĩka mũrata wa Magida, Magida enduthi igũrũ ya ũyũ. Na akamwĩnyitĩrĩra jaketi. Rĩu rĩ, element cia kũmũgucia nĩgetha amũhe exposure yaku wendaga gũtuĩka. Nĩ thiĩke. Nĩ thiĩke. And this is the problem. Ngwĩrire you are either in the wrong ground or the wrong seed. It is either the wrong ground. Did you hear me? Oh, yes. Chairman ndauga atia? Hata kwagiriire kana mbegu iria itagiriire. Ĩ gĩthomo kĩa ũmũthĩ no kĩmũritũhĩre hanini. No kĩmũritũhĩre nĩ mũragĩcika. Na no ũtũre ta kĩrimũ mĩaka mĩingĩ. Wĩ mũthomu, wĩ mũthaka, wĩ presentable, no ndũgathiĩ kũrĩa ũthiaga tondũ we nĩ wethiũrũrũkĩirie gakĩnji-inĩ ka andũ matarĩ a thabarĩ ĩmwe nawe. Icio nĩcio mbegũ iria mwathani augire ikĩgwa mĩigua-inĩ. Na ciagwa mĩigua-inĩ ikĩhihinyĩrĩrio kũu nĩ mĩigua, ikĩmoca, ikĩhĩnja, itionire riũa. Ciaga riũa hakĩaga mũndũ ũngĩguthũka ahũrũre mĩtĩ ĩno athiĩ ũkũre kabegũ gaka gatuĩke kĩrĩa mwene endaga. Rĩu kaga gũthiĩ ũkũrwo maandĩko maugaga komeire oha. Kũrĩ andũ marakua me useless no matiarĩ magakua ũguo. Nĩ handũ mahandirwo horu, nĩ mbegũ yahandirwo njũru. Expulsion. Let me come to you again na njĩra ĩngĩ. Kũrĩ andũ maciarirwo marĩ andũ ega na mendete Ngai na magĩtungata Ngai, no gatagatĩ-inĩ gaka magĩcera na mũndũ mũru thĩinĩ wao agĩkĩra ũru. The Bible says, menyagĩrĩrai mũno mũri wa ũrũrũ ndũkanamere thĩinĩ wanyu ũmũtangage. Watch that, Gitita. Watch that. Watch. Kama kuna kitu unafaa kuchunga sana kwa moyo wako ni pasije pakachipuka shina la uchungu. Usikubali pachipuke shina la uchungu. Ndukanareke hamere muri wa ũrũrũ tondu ni ukamutaga no girie wone Ngai. So there are people makoragwo me busy kuhanda andũ arĩa ega mĩri ya ũrũrũ. Once you start living in bitterness, once you start living in an unforgiveness, we ũkũhatĩkwo ta kabegũ gaka kamũmera gaka kahatĩkwo rĩrĩ rĩngĩ kahohe kome. Can I tell you something? Daudi, are you looking at me? Unanisikia wa moyo? Daudi aitĩrĩrio maguta, Biblia yugaga aitĩrĩirio maguta mbere ya nyina na ithe na aria nyina meroreire tene aitĩrĩrio. Na arĩkia ũguo akĩoya rũthanju agĩcoka kũrĩithia. But listen to me. Mũthenya wa kĩrathimo gĩake ithe amwĩtire, na nĩndĩmwĩrĩte ũũ maingĩ na nĩngũmũcokerera. Akĩrorwo kana thĩinĩ wake nĩ kwamerire ngoma yokanĩire na maguta. Atĩ we nĩ ũgathamakĩra Isiraeli na aitĩrĩrio nĩ Samueli na aitĩrĩrio maguta rũhĩa rũgima, rũhĩa rũgima. Na uga we nĩwe Ngai amũrĩte ũtungatĩre Isiraeli maguta papa papa matherera. Ithe na nyina meroreire. Acoka acoka gĩthaka kũrĩithia. Nĩgetha ndagatuĩke wrong seed or a good seed in the wrong ground. Mũthenya ũmwe ithe akĩnyita gĩkabũ ta gĩkĩ kĩna tũmĩgate tũrĩa twa gũcinwo, mkate choma, chapati choma, akĩmũnengera akĩmwĩra mũriũ ndĩrenda ũteng'ere kũrĩa mbara ĩrĩ ũkarore ariũ a nyũkwa ũrĩa mbara ĩhana. Ta imagine, na nĩ mũthamaki ũyũ, mũthamaki mũitĩrĩrie maguta. Ndiũĩ kana nĩ mũranjigua. No atũmwo na gĩkabũ kĩa irio, matharau, matharau kwanza. No arendwo onekane kana wa mbere nĩ anjia gũkuhĩrĩria kingdom. Ikana haha ndũngĩhota gũkorwo ũrutaga wĩra Marigiti na ũcukagĩra ngari bus station, ũgacuka bus station ũgathiĩ Marigiti Maginda no hiũhe, ũkauma Marigiti Maginda ũgacoka bus station ũkoya ngari cia Rukagina, ũkaingĩra Rukagina rũcinĩ. Maya nĩmo maica maku. Tene wendaga gũthiĩ Amerika, hau gatagatĩ hatirĩ mũtwarani hau hau. Tene niĩ nĩngahikio nĩ mũthũngũ, gũtirĩ mũthũngũ rĩ watuĩkania hau Marigiti na Rukagina hau hau. No nginya wanjie gũkuhĩrĩria kũrĩa wendaga gũthiĩ. Nĩguo Daudi amũrwo gũtuĩka mũthamaki acoka gĩthaka, rũgama hau Maginda, e gĩthaka nĩkuo ararĩithia. Na tondũ ararĩithia gĩthaka, ũthamaki ndũrĩ gĩthaka, kũrĩa nĩ mbũri. Ũthamaki ũgoka rĩ, nĩ nginya hangĩgĩa na formula ya kwanjia kũruta mũthamaki ũyũ gĩthaka, wanjie kũmũtwara kũrĩa ũthamaki ũkoragwo. No ũthamaki wonekaga mbara-inĩ. Inyuĩ he maũndũ mũtoĩ. Ngai no nginya agũcomore, na ndĩraria ũmũthĩ. Ngai ti mũtapeli. Arĩa othe me haha maneka ũndũ ũbatiĩ kũrathimwo, Ngai no nginya anjie kũmũkuhĩrĩria harĩa irathimo irĩ. Na ndĩrauga ũguo ta mũnabii. Nakorwo nĩ ũkugĩrĩria uge. Gũtiramakania harĩa ũgũcomorwo. Na mũreke ndĩmũhunjĩrie. Mbegũ nyingĩ njega ci tĩri-inĩ mũru. Kũrĩ andũ aingĩ haha mispositioned. Kũrĩa marĩ matiramenya makauma atĩa. Angĩ no matuĩke heshimu, angĩ no matuĩke MCA, angĩ no matuĩke MP, angĩ no matuĩke hunjia, angĩ no matuĩke mainjinia, angĩ no mambie makambuni, angĩ nĩ makansora. No harĩa marĩ matikoima. Reke nguonie. Daudi anyita mbagi ĩna irio, erwo thi mbara-inĩ ũrore aria nyũkwa jeshi-inĩ ũrĩa kũrathiĩ. Oh my God. Anyita rũthanju, nĩ ingĩheirwo karũthanju nĩ mũndũ. O kanini tu nako nĩ kandarama nĩ ngũgũcokeria. Nyendaga gwĩka illustrations nĩgetha mũndũ akanyita ũrĩa ngugaga. Na nĩ aneo karũthanju na nĩ erwo hũra werũ. Mborore haha. Ũka brother, ici nĩ mbũri. Mũnjĩtĩkĩrie tu ndĩmwĩte ũguo mheshimiwa. Nĩ njũĩ ndũrĩ mbũri, lakini wewe ni moja wa kondoo. Itiguo si nyinyi ni moja wa kondoo? Haya, huu mzizi wa kondoo. No kondoo-inĩ gũtirĩ ũthamaki. No nginya ambe arutwo kwako. Kũrĩa andũ megũkũrĩra kwa kondoo mena maguta. Herage mbũri, we meni. Najua mimi ni mfalme Daudi. We. Na ng'ombe citũ marĩtwa marĩkũ mangĩ? Nguno na meni. Mũndũ mũitĩrĩrie maguta, no maguta maraitĩrĩrio nĩ Samueli, matiarĩ ma gũkama. Aca, ndaitagĩrĩrio gakamenjane. Waitĩrĩrio nĩ kwehera, waitĩrĩrio nĩ gũthonga. Ũranjigua? Nĩndĩrera ũguo we. Enjane we. We. Kwĩka. Kinyambe ndagĩciria ũhoro waku. Ũyũ rĩ? Nginya thame. Na nginya thame. Na njĩra ya kũmũthambia nĩ gũtũmwo. Meciria-inĩ make nĩoĩ ta njane ndĩmũitĩrĩrie maguta. Nake anyiha tondũ nĩ maguta make matirĩ mbũri-inĩ. Ahũra werũ nginya kũrĩa brother ciake irarũĩra jeshi. Akinya ũguo rĩ, gate-inĩ ya kũrĩa mbara yarĩ rĩ, nĩho aiguire mũndũ ũrauga kĩmũndũ kĩagambaga mĩkuru ĩkagĩa na echo gĩetagwo ũ? Goliathũ. Na nĩ mũndũ ũrarumana tondũ augaga githĩ mũtiĩtaga andũ a Ngai, githĩ mũtiugaga mũrĩ Ngai wa Isiraeli, mũtikĩrute mũndũ ũmwe tu ahũrane na niĩ tũmũinamagĩrĩre, kana niĩ mwagĩtũhũra tũmũinamagĩrĩre, niĩ ndamũhũra wanyu mũtũinamagĩrĩre, mũtirute ũmwe niĩ ngĩrĩ o nyiki. Kaĩ Ngai wanyu athire kũ? Githĩ mũtieganaga mwanahũra Perusi na mũkahũra Kerubi angana, githĩ mũtianahũra Amoni na Amori, githĩ mũtianahũra Jebusites, Amorites, githĩ mũtigua Ngai wanyu? Kaĩ Ngai wanyu athire rũtha ke mũkũrũ akũrarĩ gũtiathurirwo ũngĩ, akorwo nĩ gũkĩhurũka rĩ gũtirĩ ũngĩ warahũkire, nĩ kura ciake ciairwo. Ndaciarĩte kĩhĩĩ. Ngai ũcio wanyu ndarĩ na kĩhĩĩ kĩngĩmũtũkia. Nyũmba yake ndĩrĩ kĩhĩĩ kĩngĩohereire ũngai wake. Isiraeli githĩ mũtigwa mũrĩ Ngai mũnene eha. Daudi agĩthikĩrĩria all that. Let me tell you, nĩ nginya mũthenya ũmwe ũkaigua maũndũ ma gũtũma uge enough is enough. You must hear something that will provoke you. Ndagũikara handũ cool furuta-inĩ. Ikara handũ ũkũhihinywo nginya nĩ kĩratũ. Nĩ nginya nĩguo maũndũ megũkũ-provoke. Aigua maũndũ megũgũcia, magũcia ũguo ũrĩa cukari ũkorogagwo. Can I tell you something? Na mũrĩ arugi haha andũ aitũ. Ũngĩkĩra cukari cai-inĩ ũtige handũ thĩ tondũ mũkoroge ũngĩka atĩa? Thĩ ti ũtinde o hau wĩke. Wĩke ngogoyo. Amwe anyu akĩrĩ ngogoyo. Mwĩ ngogoyo theri. You are very sweet. But nĩ mwagire kĩndũ gĩa kũmakoroga. Na nĩkĩo Bishop JJ njũkaga o Sunday gũkoroga maũndũ marĩa me thĩinĩ wanyu. Nĩ wakoroge mwamke. Kĩro nginya ũrumwo nĩ your boss. Ũkomwo nĩ gĩtonga gĩaku ĩrũ ndũrĩ hakiri. Nĩgetha anjie kũmenya nĩ ũrĩ. Ya. Nĩ kwanja ingĩkwandĩka ũngĩkorwo ruo-inĩ rũnene mũno. Ndio mimi nakukemea mara 3 ama 7 kama dawa. Na ndirĩ na ũru nawe. Ndĩrenda gũkoroga kĩrĩa kĩ harĩa ũkĩrĩ. Niĩ ngĩrĩ wa mĩjengo ona rĩu, ona rĩu ingĩrĩ mĩjengo. Tiga nĩ kũrumwo nĩ mũhĩndĩ. Na ndokagira nĩ ta ũcio nĩ mũtũmwo wa Ngai. Tene ndonaga tarĩ wa Caitani. Rĩu hĩndĩ menyaga Misiri arĩa wa Ngai. Misiri arĩ wa Ngai. Ah ma ma woi akenumaga ta irio. Ndikarĩte ndona aumĩte na kũu okĩte mĩthanga-inĩ aoka akandora ndarĩ mũndũ ũngĩ no athiũrũrũke hanene kanjũria we Kikuyu Makola leo unapanga kuimba nini? Mimi naona tu wewe iko panga kuimba chuma mama Somali. Au nĩ ndaiguire no ndũkanjĩra ũguo rĩngĩ. Ngĩtiga vibrator, ngĩharũrũka, ngĩthiĩ ngĩruta nguo cia mĩjengo, ngĩoya rendio yakwa, ndiacokire rĩngĩ. Na kũrĩ kwĩ maũndũ ũrenda kũigua ũgũrũke. Ngai, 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 Ngai ti taperi. Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ. Ngai ndagagũtiga. Aca. Ai. Have provocation. You need to be provoked. Yes. You need to be provoked. Oh yes. You need. Yes. Ani wandĩkĩtwo house girl mũtumia waku agoka agakũrumithania na irio icio. Kamũkwĩra iracama tawe tarĩ akũrĩa. Sinima irio ũrugĩte maracama mũndũ. Ũrugire iracama tawe. Kamũrora ũguo ũgathiĩ bafu ũgethamba ũkabanga tũkũ gacokera Ngai ũgatũma mũkũrũ ũyũ mũthenya ũmwe egwake nyũmba sitting room eroreire TV yake akona gĩthima TV. Oh my. Mũhiki tayo macanire mũhiki tayo atheria maitho ũguo onake ere Ngai e nyũmba gwake. Ngai nĩ mwega nĩatũma ndĩmuone. Oh my. Arikana nĩ njoki ũrĩa anyarirĩire gwake. Tiga nĩ inyuĩ mũkuaga ngoro. I always preach to you. There is a day of an appointment. No na andũ othe manakũnyarira nĩ kũrĩ mũthenya wanyu wa gũgatũngana. Ona arĩa maikirie Jusufu iria nĩ kwarĩ na appointment day ya harĩa makonana. Ona Jusufu Jakubu akĩũra kwao nĩ kwarĩ na mũthenya mũige nĩ Ngai wa gũgatũngana na Esau. Ndũgecirie nĩ twatigana. Mau mothe wanjĩka ngirĩthi nĩ sawa no ndũgecirie tũtikonana. We shall meet again. And I'll be different. And I'll be different. Oh my but God. We shall meet again. Oh my. Ah, no, I got ta Jeff Koinange te utidogo kiuga no wathie. Don't say I'm gone, say I'll be right back. In a moment. Narudi in a moment. Ona ũgĩthiĩ thieta. Ona ndagĩtarĩ akwandĩkĩra wathiĩ gũthiĩ gũthĩnjwo nganda ngamaranga kũrutwo mwana. Tiga wĩra arĩa muma nao. I'll be back. In. Ndũkarĩkie biũ thiĩ thiĩ hanini wakinya mũrango-inĩ uge in a moment. Don't touch. Gũtuaga nĩ wathiĩ nĩkĩo mũndũ athiaga agathiĩ biũ. Tiga kuga ndathiĩ ora gũgagĩikara rĩu. Declare I'm coming. Na reke andũ magũkoroge kĩongo ta Daudi. Daudi akoragwo nĩ Goliathũ, akoragwo nĩ Goliathũ. Amenya Biblia ĩrauga atĩa. Mungu sio tapeli. Na ndigũtiga kuga ũguo mũthĩ. God is not unjust. Kĩrĩa gĩothe akwĩrĩire ma no agakũne. Kĩrĩa gĩothe akuonirie na kĩroto no agakũne. Ona ũrware Susani kana ũgerere kũ, kĩrĩa akwĩrĩire no agakũne. Ago na arogi marũrũngane, kĩrĩa akwĩrĩire no agakũne. Na ndakareka makue matonete ũrĩa angĩka. Ngai witũ ndagĩte kĩhooto. The Bible says kaba andũ othe matuĩke a maheni. Kaba andũ othe matuĩke a amathara. No Ngai. Ai. Ĩno gũtirĩ kĩndũ andũ maugaga atĩ Ngai ndetigĩrĩte. Ngai he maũndũ etigĩrĩte mũno. Oh. Ĩ na nĩ kĩguoya kĩamo. Ngai nĩ etigĩrĩte mũno kũgwa. Ngai nĩ etigĩrĩte mũno kũgwa. Nĩ nĩkĩ? Ngai nĩ mũndũrũme. Na ko gĩkĩ mũndũrũme etigĩrĩte nĩko? Ngai ndetigĩrĩte, Ngai nĩ etigĩrĩte kũgwa. Na wĩtĩkie nĩ etigĩrĩte kũgwa rĩ, erire Musa, ehera thĩinĩ wa andũ aya ndĩmanine thondeke angĩ. Mamũthirĩkĩtie biũ akanoga. Ehera ndĩmanine thondeke angĩ. Musa akĩmwĩra please don't do that. Ngai ithe witũ wĩ igũrũ. Musa agĩturia ndu. Nĩwona wanina andũ aya? Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ, a Jebusite na a Perizzites na Canaanites Amorites othe na Amorites megwĩka mĩcemanio mauge ndũrĩ ũhoti Atĩ kabajeti karĩa warĩ nako gakũmaruta Misiri nginya Kanani nĩ karaharire. Kahara nĩ ũndũ wa thoni wona ũmorage. Kĩra Ngai mũthuri ndũgecambithie. Tiga gwĩka ũguo reka nĩwe ũgũcamba. Ngai akĩona oh ũguo ũguo haha nĩ ngũgwa. Ndahutirie. Ndũkanetĩkĩre. Ndũkanetĩkĩre kũgwa. Ngai ndetĩkĩrĩte handũ egũconoka. Na tondũ ndagaconorithia rĩtwa rĩake. Auga arĩkĩrĩire igũrũ biũ biũ. Ekĩrire ciugo ciake igũrũ wa rĩtwa. Nĩ nginya agakũhingĩria ndakanaconoke. Ngai nĩ mũthuri. Na reke ngwĩre akorwo gwĩ kĩndũ kĩũru ũngĩka kwĩ mũthuri nĩ kũhũra mũthuri mbere ya mũtumia wake na ciana. Na niĩ nĩ hoyaga athuri othe arĩa me haha ona arĩa mendaga kũhũra. Ona arĩa othe mũndũ akira ageciria no ahũre hihi nĩ ũrĩa ndĩmũtuĩkĩire too much ta Elibo. Akiri ũguo igue nĩ wenda kũhũra kaba ona ũbange na mweni mũnjĩtĩre gĩthomo na gũkũ ngero ngego mũthi mũhũrĩre na kũu kana ũke mũci ũnjĩte tarĩ karĩko tweherere andũ aya wathi wathondekera na kũu kĩwanja niĩ ndoka nguga nĩ mei nĩ mĩitũ no kũhũrĩra mũthuri gwake ciana cione Ngai yawe ĩgĩtugutanio tondũ ciana cio gũtirĩ mũndũ mũũru gũkĩra baba wao. Mũtumia ũyũ ona angĩrwo atĩa egũka ripoti kwĩ mũthuri we. Rĩu ũngĩcoka na we ũke atĩ tondũ tarũgama brother atĩ rĩu tondũ rĩu ũigana ũũ ũigana atĩ rĩu ũke ũtugutanie thuri ĩno tondũ nĩ hĩnju mbere ya ciana nĩ ũkeka a grievous harm. Koguo ũngĩkĩenda kũmũhũra rĩ mwĩte na haha Rũirũ mũrutĩre wĩra wega coke ũmũrathime ainũke. Ndiĩ kana mũranyita point yakwa. Thĩ ĩno ĩ Ngai citahanaine cithiaga na marũngo. Ta rĩu we tũngiumĩra haha bara mũthigari wĩna mũcinga anyitwo o rĩmwe ahũrwo ategetanio hau we no ũrũgame hau ũngĩrora mũthigari ekwo ũguo ndĩ haha no niĩ mũthigari atugutanĩtio nginya na mateke na mũcinga ũgateo na agakonyorwo makundi no ũikare hau. Ũguo nĩguo gũthiaga. Nake mwana ahũrwo nĩ ũngĩeraga nyina nyina nake ahũrwo kera ithe ithe rĩu ta wĩcirie kawatho kau. Ũngĩhũra mũthuri mũtumia akeho mũtumia nĩ give up. Ũngĩhũra mũtumia ciana ciho ĩyo nĩ Ngai yao. Rĩu marigogo tũrĩ ripotaga kũ na mami arathondekirwo wega nĩ maga gwa kũripoti. Ngai ndendete gachaini kau ka intimidation na nĩkĩo ndamwĩra Ngai ndendete na Ngai ndagaikara handũ rĩtwa rĩake rĩgũconoka tondũ we nĩ ũraconoka. Ũguo Ngai aromũgitĩra harĩa ngoma amuoheirie atĩ mũkome thibitarĩ mwĩkĩragwo maĩ na thakame mĩrukĩ nĩgetha honanie gũtorio. Ngai arohinga mũthenya ũcio in the name of Jesus nĩgetha ndakanaconoke kana we ũconoke. Daudi akĩnyita irio iria akuĩte agĩkora mũthigari wa ngĩti karaithe athuri agĩkora mũthigari wa ngĩti kĩmwĩra ndoragĩra irio icio tondũ nĩarĩkirie kũmenya thĩna wa brother ciake ti irio thĩna wao ti irio thĩna wao ti mĩgate thĩna wao nũ nĩ Goliathũ. Ũguo kumagara gwake kwehera ndundu-inĩ ĩrĩa ĩno ya mbũri nĩ kwanjia gũtũma nginya anjie gwĩka atĩ gũtaũkwo gwĩka biopsy postmortem gwĩka investigation ya kũmenya thĩna wa brother ciake thĩna wa bũrũri ti irio tondũ nĩeherire haha korwo arĩ o haha ndangĩkamenya ona kĩrĩa aitĩrĩirio maguta atuĩke ndangĩgatuĩka. Aya agĩũka haha akĩoya kanyũngũ kamondo gake kangĩ kanini agĩikia haha na akĩoya kĩgũtha maguta marĩa aitĩrĩirio rĩrĩa akinyũkirie ikinya rĩa mbere nĩrĩa anjirie gũtuĩka ũthamaki rĩu nĩ hĩndĩ anjia kũ walk to the kingdom. Nĩ hĩndĩ anjia. Let me tell you something. Mũthenya ũrĩa mami wa Esther na ithe wa Esther akuire Esther akĩoywo na Moridekai mamawe akĩmũtwara nyũmba ĩrĩa ya gũthondeka airĩtu kũrĩa mathambagio makarengwo ndwara na magekwo makeups na magacoka magaturĩinwo catwalking. Esther kũu nĩkuo atũire tondũ arĩ wa Goliai no athiĩ catwalking ũguo ũrĩa mathiaga. Let me tell you, little did she know atĩ ũhoro wa nyina na ithe gũkua nĩgetha Esther arutwo kwao athiĩ nyũmba ya beauty Nĩrĩo rĩarĩ ikinya rĩa mbere rĩa gũthiĩ kũ-introduce ũthamaki-inĩ. Ngai ndagagũtwara kũndũ atarĩ akuonia, either na kĩroto kana na kĩoneki. Ambagĩrĩria na gũkuonia, agacoka agagũteithũrana na arĩa mwĩ nao matarĩ a ndundu ya kũrĩa ũthiaga. Ona ũmũthĩ kwĩ relationship imwe haha igũkua, kũrĩ andũ mekwehera in your lives, kũrĩ andũ mekwehera in your circles, kwĩ mĩrango ĩkũhingwo tondũ ti othe hingũrĩtwo nĩ Ngai. Enda wone Esther, kairĩtu gatarĩ nyina na ithe, kareretwo nĩ mama wa Mordekai, agacoka athiĩ akaiga nyũmba icio cia airĩtu, gagatrainwo catwalking, gatũraga ũguo. Ndari maisha mangĩ. No o areka rĩ, she is being prepared for kingdom. Mũthenya ũmwe gũgĩtuĩka andũ aya nĩ marathiĩ gũthakĩra mũthamaki. Every other time nĩ mathiaga state house gwĩkĩra mũthamaki maũndũ marĩkũ? Maũndũ macio. Number 2, mama we arĩ soldier gate-inĩ. Koguo rĩrĩa carefree nĩ gathiaga gate-inĩ kũgeithia ta wecirie positioning ĩyo, nĩ gathiaga gũthakĩra mũthamaki mathako. Number 2, gate ĩhingũragwo nĩ mama we. Already Ngai nĩ aka-introduce-ire ũrĩa state house kũ-behave-agwo, ũrĩa state house kũingĩragwo, ũrĩa state house gũtembeagwo, ũrĩa gate ya state house ihana. Agĩgacoka gũka kũhikio kuo ndarĩ mũgeni. Ndahoya Ngai enje kũmũhingũrĩra. No rĩu akorwo wĩ haha, akorwo wĩ haha rĩu twĩna maginda haha, athiũrũrũkĩirio haha nĩ andũ nginya ndangĩigua mũgambo. Ndakũrire kũrĩ andũ Ngai nginya akĩenda kũmarĩria ndangĩigua, matingĩigua. So they don't have time for him, for ages. Even for time for dream you don't have. No ndamwĩra God is not unjust. Nĩegũgũcomora tĩri-inĩ ũcio mũru, na nĩegũkũnengera the best seed and the best ground, then akũhe timing. Na kone nĩ ndĩrahunjĩrio njikaire thĩ nĩ mũndũ ũngĩ, hau nĩho ingiuga amen mũno. Because we are all very busy, but timing. David kuma mũthenya ũcio ndacokire rũru rĩngĩ. The same day nĩguo aragire Goliath, or the same season, the same season he didn't go back home. He didn't go back home. Ndiĩ kana nĩ mũranjigua. Ũguo acomokire atũmĩtwo nĩ ithe atware irio. He didn't go back home that day or that season. He didn't go back home. Niĩ nĩ njũĩ maumire kwanyu icagi-inĩ, o mũndũ kũrĩa endaga gũgathiĩ gũtuĩka. Ndauga atĩrĩrĩ, you will not go back there. Oh yes. The way you came. Rĩu rĩ, Jesse nĩ amenya nĩ ũkũgĩra mbũri gĩthaka. Jesse nĩ amenya nĩ ũkũingĩria mbũri, to kamwana karĩa karĩithagia gatiro. Gatiro nĩ gathire gũtuĩka mũthamaki. Nĩ gathire kũraga Goliath nĩgetha koyo thamaki. Tondũ ũrĩa ũroraga Goliath nĩwe ũratuĩka mũthamaki. We kũndũ andũ megũgweterera na matione, tondũ nĩ waumire kuo na nĩ wathire. Tondũ ũguo nĩguo Ngai egwĩka. No hena he handũ ndiũ ũrĩa tũgwĩka maginda. Ambai mũharaganie gĩikaro gĩkĩ gĩtirangenia. Ndahoya Ngai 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 aromũprunĩra mĩtĩ ĩrĩa yothe mwĩkĩrĩte kĩruru, nĩgetha mwage kũhuhia rĩera rĩa kumũkana. Na andũ amwe aitũ haha matitigairie hanene, tondũ marabatara hanini tu, o kumũkana tu, o kario akamiare tu, kamiare matuĩke andũ anene, andũ a level ya igũrũ mũno. No he kaũndũ o kanini tu, o kanini gokaga gagakunĩka, o kanini tu kaingataga destiny connectors aku. Kaũndũ kanini tu na gagũtũma ũrigicĩrio nĩ mĩrimũ kana athĩni, kana andũ matangĩkũ advice, kana andũ matangĩkũnora, kana andũ matangĩkuongerera any value, kana andũ magũthũire biũ rĩrĩa ũtarĩ ho, no makwendete mũno rĩrĩa wĩho. But ndũkanaheneke, God is not unjust. Ngai no arĩkũrathima. Ngai no agagũkinyĩria wega wake o kũrĩa waumire. Ngai no agagũkinyĩria ũnene wake. And one day you'll sing his goodness. Rĩu mũndũ angĩacemanirie na Kaini amũgeithie, Kaini no ũrĩmaga, no ũrarĩma. Kaini angĩaugire hĩndĩ ndatigire kũrĩma nĩkĩ? Nĩ ndahandire kĩrumi. Ĩ tondũ rĩrĩ tĩri-inĩ ũrĩa arĩmaga rĩ nĩkuo gũkomete Habili na thakame. Tĩri-inĩ ũrĩa arĩmaga nĩkuo gũkomete Habili na thakame. Ndi ũrĩa ngwĩka haha ĩ, haha nĩ haritũ no nĩ ngwenda kũhatheria nĩgetha mũthi mwĩrore. Tĩri-inĩ ũrĩa ũrĩmaga Kaini no ũrĩmaga aca. Nĩkĩ? Nĩ ndarumĩirwo. Nĩkĩ? Tondũ handũ ha kũrĩma hande waru kana karati rĩ ndahandire Habili. Ni my brother wĩ tĩri-inĩ. Ta imagine kũrĩ andũ Ngai atangĩrathima tondũ we wacimbũririe tĩri ũkĩhanda rũmena, ũkĩhanda muku, ũkĩhanda ithitũ. Ona ci kwĩ mũndũ ũndorete haha no ngĩ TV-inĩ no nĩoĩ nĩ ndaigire gĩthitũ kĩ nduka-inĩ ya ng'ania, ona wone kĩhingwo nĩ niĩ. Na reke ingĩmwĩra gũtirĩ mũndũ wĩkaga maũndũ ma kũninana ũtathiraga. Ehe, na mũkanyonia mũrogi mũtongu, na mũkanyonia mũganga mũtongu, no othe matũraga thutha wa matuka na tũnyũmba twambatagwo na stairs kana gĩthaka-inĩ. Ona rora a Nigeria a baba metagwo baba makoragwo gathaka-inĩ kũndũ gũthaka kũgambaga ũkĩingĩra. Thiĩ ũrore thenema cia Nigeria. I'm fan of those movies. Ũiguaga ũgacoka ũigua kĩmũnyama kĩahĩtũka vra, ũgacoka ũigua who is that? Who is that coming? Oh, okay, it is me, Papa. Turn around, turn around and come back with your back. Remove your shoes. Akora ritho rĩmwe nĩ ithiũrũrũkĩrie na white na mashati. What kind of a life is that? Atĩ nĩ ndagĩtarĩ na nĩ kamũtheka hĩnju gatacanũrĩte njuĩrĩ na kena rũhĩa mwena ũyũ na mbini njuhu haha, gacoka akauga ndenda mwĩrorere ũrĩa mũrutaga wĩra wa ũrimũ atĩ na ũikaire hau wĩna thuti ũtungatĩrwo nĩ ngoma ĩnũi. Mũndũ ũtethambaga ne gĩthaka na umire nyũmba ya state of the art, ndarĩ ngue njaga no kamũrehe ũguo, acoka akoya kanyamũ ta gaka ũguo agũra acoka agakwĩra atĩ we mwene uge na ithuĩ gũkũra uge amen ndugaga na kwago mwanagĩrĩra na ndakũra sema amen ũkirĩte ũũ no kwa mũndũ mũgokerwo sema kaigua mwene ugĩte na haha amen. Imagine atĩ nginya athuri a bata ta mũhecimu wa gĩcomo ũkaigua athuri ta acio tĩ nĩgetha mũndũ aingĩre gĩtĩ ararara kwa andũ acio agĩkomanagia nũi agĩitagĩrĩrio maĩ akĩhakagwo thabai. Ti kaba gĩgĩikare wa gĩcomo na tũtũre kwa Ngai, ĩ ti kaba gĩikare na tũtigacietha na njĩra ĩyo. Ithuĩ tũrĩ a Ngai, ona mbia tũtigetha na njĩra ĩyo, ona visa tũtigetha na njĩra ĩyo,